Thank you so much. Nenda mugithe nyuothe na ngeithica wendo wa Mwathani muriega. Na ndire na uru ndi na thayo. Njukite ona nie kumireria family. Ngiwagira maitu horo tondu ona korwo ndanyongithirie nyondo ni andugeire na moko make. Na ni anjiarĩire murata wana nyũmĩrĩria hĩndĩ ya menyamaro mũndũ twanakena nake na tukarĩra nake mũndũ wananduenda mũno na niĩ ngamũhahũra. Ngwenda gũthoma ndũmĩrĩri yakwa na mũndũ ndikũmĩerekeria kũrĩ maitũ tondũ nĩarutĩte wĩra wake, ngũmĩerekeria kũrĩ mũrata wakwa ũrĩa watũmire menye maitũ. Na nĩngũthoma ndũmĩrĩri ĩno. Nyendete mũno Bishop ũthikĩrĩrie. Nĩngwaria ciugo ici njarie ta ngwĩgaya, njarĩrie mũrata wakwa, mũrata wa bata, mũndũ twanoranwo na tũtitigane, mũndũ twanarũa na tũtitihanie, mũrata mũnderi na ciugo cia ũmenyo, nĩwe JJ Gĩtahi. Mũtahi nĩ wanatũtaha na ciugo cia ũgĩ, ũgatahĩria ngoro citũ ũmenyo. Maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ, no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Nĩtwacemanirie nawe ndĩrĩ o mwĩthĩ, o rĩrĩa wanakena wĩthĩ wa mwĩrĩ ciandeng'eragia, o rĩrĩa thakame yakwa yarĩ njigũ mĩaka-inĩ ĩrĩa mũndũ ehĩngĩcagĩra, kĩnyonia kũrega na kũmena thĩna, nĩwe wandeithirie gũtua matua mangĩ. Wĩ mũrata wakwa tũra tunguonage, maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ, no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Rĩrĩa wanyonire na ũrĩa wanyendire, ũgĩkĩhe matũ ũthikagĩrĩrie, ũkĩhe gĩthũri gĩa kũrĩragĩra, amũtiganewe rwĩmbo rwa kĩgũtha rũtingĩandeithirie. Nawe wanganirie kũrwenderia mũndũ, ũkĩgiria nyendie ũrigithathi wakwa. Nĩ tondũ wa rwĩmbo ngĩgĩra na rĩtwa, rwĩmbo rwa kĩgũtha rũkĩnyonera indo. Mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ, no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Gũkũgoca nĩkĩ we mũrata wakwa? Gũkũgoca nĩkĩ we wananduenda? Gũkũgoca nĩkĩ we wanahahũra? Gũkũgoca nĩ tondũ wa ciugo na ciĩko. We nĩwe wanaria ũkahe mwĩhoko, wanahe mwĩhoko njũrĩtwo nĩ hinya. Wanateng'era ũgathikĩrĩria na ũkagiria njĩke ũru ndikeyũnũhe. Mami nĩ akĩhurũke na ahurũke thayũ, no we reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Wahunjirie gwitũ niĩ ngĩgũra maitũ, ũgĩkumia mami na nĩ single mother, ũgĩtũma nyende maitũ maita merĩ. Nyũkwa Ndorokathi ararĩ single mother, no nĩ mwakũrire na nĩ mwarerirwo, na nĩ mũrerete na no mũrarera. Gĩtahi mũtahi nĩ ũtahĩire andũ anyu, ona ũgatahĩra nyũmba ĩno ya mũmbi. Mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ, no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Wĩ mũrata wakwa twanakena nawe, wĩ mũrata wakwa tanarĩra nawe, wĩ mũrata wakwa twanamenwo nawe, wĩ mũrata wakwa twanendwo twĩ nawe, twanarĩhio goro na marũgĩrĩra, na twarĩkanĩire ndikanagũthike, ona niĩ ũmenyage ndingĩenda ũthike. No ũmwe witũ angĩgathiĩ nĩ agathikwo nĩ ũcio ũngĩ, o toguo nayo gũthika maitũguo nĩ wendo wa nyene ũtarĩ mũgarũri. Mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ, no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Gĩtahi njũragia hihi ũngĩgakua rĩ, hau ũrũgamĩte hakarũgama ũ? Haha ndũgamĩte rĩ hakarũgama ũ? Baba nĩ tũciare na tũrere ciana, tiga twaciarirwo ona tũkĩrerwo, nyũkwa ndangĩathikwo na gĩtĩo gĩkĩ. Inyuĩ mũtwendete na mũtũiguaga, kĩrerei ciana ona kwĩna thĩna. Ũtonga ũrĩa wa ma ti mbeca na ng'ũndũ, ũtonga nĩ ciana iria mũkũrera, nĩcio ikamũrera ona imũteithie. Maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ, no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Thank you. Makofi kwa Muigai wa Njoroge. Muigai, negera Muigai. Mũtungatĩri Reverend. Pastor mũndũ ũgwĩtwo Ndavashi, mũnengere macicio. They are friends and serious friends. Mũrĩ irohero kĩrwega. Githĩ ndwana nĩ aria ningĩ ciugo cia goro mũno gũkĩra kũina. Ũini wake githĩ ti wa goro. No githĩ ningĩ ciugo icio aria mena Elijah Mira ti cia goro mũno gũkĩra ũini wao. Ĩto ndĩrakĩgeria gũkĩ balance.
Appreciate them kwa makofi. Mudogo wetwa Reverend Mirugi. Oikare ugicanga ta muruthi wonete ki wona mutungatiri tondu njui ni uri maitho machanjuku muno ndakuria turugame na iguru ithuothe Archbishop weko turugame na iguru tutonyie our daddy Archbishop kibarabara wa kuheshimiwa aheshimiwe. Tafadhali tusimame kwa sababu nimemwona akiingia, imebidi tufanye hivyo. Ni mtumishi wa heshima na ke mundu gwetwa Mirugi ugaikara ukiroraga wona mutungatiri uramenya na ni senior wamwona uga junior ugaikariria senior. That is your work. You are the newest reverend in town. Karibu sana Archbishop kibarabara. Daddy, tunakupenda sana. Karibu sana hapa kanisani. Karibu sana kwenye ibada hii ya memorial service. Thank you Bishop Jane King'ori na njira nene muno ni gwitikira gwathikana ihenya na kuhenda digiti. I love this. Na ke Bishop anyiha ona ihenya ona mukwire ehera gite giake tondu the senior most is in the house. Ogwo niguo maguta mekaga atia. Thank you. Karibuni kwenye viti. God bless you. God bless you. Digetia ndagika ingi ta 5 na nĩ ngũria tũcigayane na andũ aya atatũ. Mũthuri wa my sister, not sister yakwa. No guo mamwĩria nĩ mũthuri. Ngwĩcia kwa mũthuri wa sister ciothe nĩ mũrata wa Bishop. Ndĩrenda oke arũgamĩrĩre arata Bishop na business community na investors for 1 minute. Leta rambirambi zako. Mpigieni makofi muthuri wa aigone ato muthuri wa our sister. No tanaria nie dina kuonai. Karibu sana mheshimiwa. Ni muona? Ha? Hey, mageukirio othe. Ginya Bishop Garuya Junior, Garuya Senior is here. Garuya no araruta wĩra muingi muno guku. Makofi kwa senior. Mheshimiwa maito wa county ya Kiambu, Honorable Ann in the house. Leo muthuri wa my sister ndagikeno. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Marĩtwa macio mwaigua ngĩtwo nĩ Sir James Ketuge, nĩ marĩtwa mana gũkũ kambi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Andrew Ngugi na ndĩ mũrata mũno wa Bishop JJ. Gatĩa bishops arĩa me gũkũ, ngĩtambũra Bishop Archbishop wa Ng'ombe ũrĩa twathomaga nake na kuhura mupira Rwanyambo Primary School kũrĩa Nyandarua. Makofi. Niĩ ndirĩ na mĩario mĩingĩ ngiuga, no njugire maitũ ahurũke. Nĩ arĩkĩtie wĩra wake. Ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũtigĩtwo na ithuĩ turute ũrĩa ũtigarĩrĩire ona ithuĩ tũtanakũra. No mũndũ amenyage tũtanathiĩ akorwo akĩmenya metano atĩa na mũmũmbi. Nĩ ngatho mũno Bishop, tũkĩte gũ celebrate maitũ na no tũgũthiĩ na mbere na kũmon nginya mũthenya ũrĩa wa Tuesday tũgathiĩ kũmumagaria. Nĩ ndarũgamĩrĩra business community apart from Bishop wĩra ũrĩa arutaga wa ũtungata. Twi mawĩra mangĩ maingĩ turutaga nake ma biacara, na nĩkĩo njũkĩte nĩgetha ndũgamĩrĩre fraternity yothe ya business community arĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩra nao gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Thank you so much and God bless you. Apigiwe makofi. Asante sana. Ndagĩka ĩmwe ndiũĩ kana chairman witũ Kĩgoci wa Imeri is in the house nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra the Kikuyu community. I don't know whether he is here, our daddy. Akĩinaga korwo mathiko-inĩ. Asante sana. Njĩtĩkĩria itu tondũ mũthuri nĩ gwenda kũmũtĩa Dr. Kĩgwa. Teng'era biũ. Wĩra wa mũthuri arutĩte itanathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, mũthuri ũyũ nĩ atĩo. Atĩ aratonyaga kwĩ maitũ almost every day na kũrehe diapers na maũndũ maingĩ. Say a word. Mwathani agocwo. Archbishops,
bishops, reverends, family na atongoria othe aria meguku. Nĩ ngwenda kũrehera mberabi ciakwa. Marĩtwa makwa nĩ Engineer Wilson Kigwa. Kuma rĩrĩa twanjire ku interact na family ino ya Hujia, nĩ mandaretheire gũtuĩka bishop, nĩ mandaretheire gũtuĩka doctor, ona nĩ mandaretheire gũtuĩka pastor. But ngoragwo ndĩ Engineer Kigwa. Sir James nĩ Engineer Kigwa. Wa mbere nĩ ngwenda kuga poleni sana family. Ado a priesthood family, no nĩ ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe. Niĩ nyumĩte Kaimbaga ka Ndutura. Andũ acio amwe wona haha brothers cia Bishop JJ twathomaga nao kĩrathi kĩmwe. Niĩ ndĩ mũkũrũ gũkĩra Bishop JJ hanini tu. No he ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra. Rĩrĩa mwaigua andũ acio makĩbangwo, harĩ kaũndũ kamwe ga strike meciria makwa. Kũrĩa gĩcagi gwitũ Ol Kalou, Mheshimiwa Medho na Deputy Governor nĩ arata akwa wa Nairobi Mushiri. He kaũndũ kamwe ngoragwo njĩtĩkĩtie na nĩ njĩkaga. Nĩ njaragĩria boy child. Koguo na kũrĩa wathiĩ gĩcagi ũngĩkaigua makiuga chairman wa ihĩ, ũmenye nĩ niĩ. Nĩ mwaigua andũ aitũ? Chairman wake wa ihĩ. Tondũ athuri aya othe ũrona nginya bishop nĩ kĩhĩ gĩa ithe kana kĩa mamu wao. Thĩti wega ũguo. No nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe. Ndĩna mũtumia wakwa, mũtikauge atĩ nĩ ndiganĩirwo. Beatrice Kigwa harĩa. Niwe ũrandũmaga Sir James akanengera diapers, tondũ maitũ witũ rĩrĩa arwarire akomete gĩtanda-inĩ ta nyina wa Bishop JJ mĩaka 3. Nyina wa JJ araninire mwaka ũmwe na mĩeri 7. Koguo nĩ kaũndũ ndĩragerete na nĩ ndĩroĩ hinya ũrĩa ũkoragwo ho, na nĩkĩo twatuire na itua na mũtumia wakwa atĩ nĩ tũkũnyitĩrĩra family ĩyo mwena-inĩ ũcio wa diapers. Githĩ ti wega ũguo andũ aitũ? Na Ngai wa muoyo agocwo na mwĩkage maũndũ mega. Na ngĩrĩkia Sir James nĩ ngwenda kũria andũ othe, Bishop JJ the other week nĩ wainĩirwo happy birthday ya mĩaka 50. Maitũ arĩ mĩaka 43 akĩgĩa arĩ over 40 akĩgĩa JJ. No njũrie airĩtu na ona arĩa matahikĩte, rĩrĩa marĩhika mũndũ ndakauge nĩ acereirwo. Mĩaka 43 kana 40 no ũgĩe mwana na agatuĩka kĩndũ gĩa bata. Ngai wa muoyo amũrathime. Thengio Injinia. Githĩ mũtiakĩigua onake aima na ũndũ wa bata wa kuga. Makofi kwa Injinia. Mũira ndĩkĩtie